Thukuru wa muthingi wa Tambaya ni wamukirite ite makiria ma 60 na mabuku ma guthoma kuma kuri arutwo a hau kabere a thukuru uyu aria mekete uu riri makoretwo na ihinda ria kumiriria arutwo a kirathi gia kanana. Twina gikeno muno as for Tambaya fraternity ni kunyitana na gikundi kia alumni aria maturite methetwo na thutha mutheri turamona na ni maturakena to ni matureheire lockers ya class 8 meaning this year class 8 ito iguikara lockers na ni turamahupira ati ni megwika wega because there is a lot of comfortability. Professor Maina Muchara murutani university-ini ya USIU na uria ni umwe wa arutwo hau kabere thukuru-ini uyu augite ni wega aciari mahimbirie guthomitheria ciana cia thukuru-ini cia thirikari thutha wa uthuthuria kuonania ati aciari aingi marathamirie ciana ciao thukuru-ini cia andu kiumbe undu uria utumite thukuru cia muingi itigwo utheri na kihani ati thie bururi witagwo Japan for example 90% ya ciana ciothe ithomagira thukuru cia thirikari na makoragwo mari mbere muno koguo no nginya kuri kaundu tutareka kega nigetha ciana ciume thukuru cia thirikari cithie thukuru private na that it is not sustainable. Muchara ni ameneririe ngucanio iria iri ho gatagati ka arutani na thirikari akiuga ati arutwo nio marahera na akongerera thirikari ibatie gwikirira maundu ma githomo makiria thukuru-ini cia thirikari niguo ciguciriria arutwo aingi ta na hau kabere. Kindu kiria kia bata muno ni arutani kwirutira na ithui kada aciari tukorwo ni turakorwo ati ni turona ciana citu ni irathie thukuru cia thirikari na tuhota gwika uguo ri mwana wothe Kenya ni aguthoma. Mwena-ini wake Peter Magi uria ni murutani munene thukuru-ini uyu augite uteithio uyu mamukira ni ukumahura njeki handu hanene muno na ihoya kuri andu othe maikarage magicokagia makinya thutha na kuririkana thukuru iria mathomeire rigaikio kuona nyingi ciacio cituire o uria ciari. Unyitaniri wa ciari na arutani thiini wa Tambaya primary ni wa hali ya juu. Hatire handu aciari Tambaya mari maturekia na thutha na nikio gikundi giki giukite gikanyitana nao na makoiga ni mekumateithia in always to see to it that performance will go up. Handu-ini ha Inooro TV titagwo Winnie Kimani.